no kuhotekeke githomo giki ri no gikorwo kiri gia thogora uri thi kana ona mbeca ciothe cia marihi mothe ma bithi meherio no kuhotekeke na Mheshimiwa Ndindi ego na guko Mombatha ri aratutariria uria githomo giki gia secondary kingituika kiri gia free na ciringi bilioni 30 na aratwikira mathabu mau uguo no kurega ti kuremwo ni kurega turegete in fact aratariria atiriri mbeca ikarengerwo gikingi-ini bilioni 10 cia CDF ici cia magavana gikingi-ini bilioni 10 ici ingi nacio thirikari irute bilioni 10 uhoro ni wathira riu ugacoka riu ugatacukia ikinya riu ringi ria gutigirira atiriri mbeca cia kinya thukuru-ini ihinda riria riagiriire tondu riu wambiriria ku arutani ri ni mambiriirie tamu ino na no maretia thirikari mbeca cia tamu ya keri mwaka muhituku riu wacerithiria mbeca na njira iyo ni kuga atiriri mwarimu ndari no ndungi wa gwika o tiga guikiria murigo wa kurani thukuru kuri muciari no riu thina urokira riri mundu uria urerirwa thieti wa ndi ni mundu wothe thie thukuru ona session ya Citizen TV ni roire murutwo mwe wa thukuru uretagwo Nyambururu High School marambiriria thabari na kuma kwao muci erwa in fact ona uniform ri arekerire uniform yake ya primary tondu ndangihota ku afford iria ya secondary ri etitwo murutwo aroyo na ithanduku ria huthiritwo ni umwe wao ria mukuru marathie thukuru mwarimu ararora irwa riri ni legit wetitwo guku ni wahitukire ni wekire wega no muico wa uhoro ri arerwo ciha mbeca aga mbeca ni gucoka aracokire na mwarimu agakwira atiriri no nyende muno murutwo uyu aikare haha tondu ni kihoto giake murutwo uri haria junior secondary ri atuire eragwo thoma na hinya ugathie thukuru njega athoma na hinya athie thukuru njega ri kiria mwarimu uyu wa thukuru njega araremwo gwika ni kuiga murutwo uyu mwega haria ona zero budget tondu ndangihota na ithuothe twitikanairie gutingihotekeka no twina mbeca cingitiga kuhuthirwo gwitugiria uteti-ini tondu warora magavana maregete na basari iyo warora abunge maregete na basari iyo tondu mararega nayo niki nigetha maikirio kura ni athini no menye uyu ni mwaka wa githurano matingitikira kwanja kuneana basari iyo mwaka-ini uyu no mbeca icio ciothe uria twero cingĩturanirio hamwe ona bilioni icio 10 tuge cia NGCDF nicio cingionekana no huthu na naihenya kahinda-ini gaka bilioni icio 10 cia mbecokanĩrĩrio cikirio thukuru Shesheni hakuhe nawe.